Macukuru 39 ma kothi cia moko kuma kaunti ya Kiambu makoretwo kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi thikũ igĩrĩ magĩcindana mathako ngũrani. Twĩrĩga mathako 2019 na kuma hĩndĩ ĩyo 2020 nĩ ũndũ wa COVID nĩ ratũ affectire mũno na kũrarĩ na iheo nyingĩ mũno, talent nyingĩ ta ũguo ironanio gũkũ kĩharo ũmũthĩ. Talent icio ciothe no gũkoma irakomete nĩ ũndũ wa COVID, na rĩu hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na COVID kũrarĩ na maũndũ maingĩ, na kwĩ arĩa marateire makinya ũkona nĩ ma drop out thukuru, nĩ mathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ, na rĩu mathako macokete rĩ nĩ tũra engage students positively. Arutwo aya makĩrika iharo-inĩ gũkũ makĩgũmĩrwo nĩ mathĩna ngũrani marĩa marendekithia thirikari ya kaunti ya Kiambu kũrũmbũiya. Resources ti njiganu tondũ ta mĩbira ya magũrũ nĩ very less, na wakora mĩbira twathaka 2019 nĩyo tũrathaka nayo 2021, na nginya indo ta ndati ũkona nĩ yathirire biũ, ĩna marima nĩ thũku, waya nĩ nyumanu, na nginya kanyamũ karĩa ga gũkua arwaru ũkona it's very old. Ona uniform ingĩ tondũ rĩu to mũthaira ĩrambindwo tũhũre ici nĩguo tũroke nacio mĩthako. So ngoria thirikari ĩmenye ũrĩa ĩkũ-embrace mbeũ njĩthĩ, ĩmahe resources cia gũthaka mathako matiganĩte, tondũ mũndũ ũthakaga mũbira wa magũrũ ũkora ndarathaka volleyball, ndarathaka mbirũri, ndarathaka ndati, o mũndũ e mũthako wake. So koguo thirikari ĩngĩtũ equip na equipment cia gũthaka no tũkorwo nginya tũkĩeherera indo ta drug and substance abuse na tũgatũmĩra energy itũ wega. Thĩna wa wagi wa iharo cia gũthakĩra ũkĩamba kũmũrĩkwo kũrĩa CEC wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno augĩte nĩ mararanĩria na arũgamĩrĩri a cukuru iria irĩ na iharo nĩguo metĩkĩre igathakĩrwo. Koguo nĩ tũigarĩte tũtingĩkorwo atĩ tũkiuga he thĩna mũnene, tondũ nĩ tuge no tũgũthiĩ na mbere na department ya sports, no tũtingĩuga atĩ rĩu iharo kuga atĩ ici nĩ cia vocational training center tu, tondũ na mo spaces irĩte o inyihĩte. Koguo iria ciĩho nĩcio tũiguithanĩtie tũtũmĩre wega. Macindano maya marahũthĩka gũkũrana iheo iria ikoragwo na arutwo aya nĩguo manyitwo guoko, kũingĩrio na kũnyitithanio na athaki ngũthi timu-inĩ nene ya bũrũri kũringana na mathako marĩa o ũmwe araithĩria. Haha no tũhotaga kuoya andũ amwe magathondekwo na magakũra makahota gũthiĩ na mbere, ĩgatuĩka rĩu onayo no career kana nĩ ũndũ wa kũmũteithia mũikarĩre-inĩ tũngĩona talent ya mũthemba ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.